Arĩ na macini yake ya gũtuma, Daniel Karanja arokaga kĩrathi gĩake gĩa gũtuma, agĩthomithia andũ ethĩ gũtuma nguo na macini ya kũranga na kũgũrũ. Nĩ wĩra arutĩte kuma arĩ mwanake na nĩ mũhotithĩtie gũthomithia ciana ciake ciothe na kũgũra mũgũnda. Augĩte itanya rĩake nĩ gũturĩra andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra, akĩmahe gĩthomo gĩkĩ hatarĩ marĩhi oro mothe. Ningependa wakijana wote wale ambaye hawana kazi tuje tushikiliane na hawa, lakini ungumu yangu maana yake siwezi kujua ya kwamba nitawaanjia wapi au nitawapata wapi. Akĩendia mũtũrĩre wake arĩ mwanake thutha wa kũgimara, Muthee Karanja endaga gũtuĩka karani, no rĩrĩa agire mweke akĩhĩmbĩria ũtumi wa nguo, wĩra ũrĩa augĩte ndangĩrira. Wakati huo tulikuwa tunatamani kuwa karani. Sikukuwa nikifikiria kwamba nitafanya kazi ya charani. Alafu nikaona vile mzee mwingine alikuwa naita Kaguzi huko upande ya Uplands Lemuru. Nikaona vile anashona na mimi nikatamani. Ajirie kĩrathi gĩake na mũrutwo ũmwe, no o ũrĩa matukũ mathiaga noguo arutwo maingĩhire, magĩthoma kothi ĩngĩmahotithia kwĩyandĩka wĩra. Vijana wenzangu wasikae tu huko mtaani, angalau wakuja wajiunge na sisi hapa. Mafunzo ni tu bure tu, maana hii kazi inalipa, na kama uko na material tunaweza shona longi, tunashona mashati ya shule nini, kila kitu inaendelea vizuri. Kama ningekuwa na nguvu ningenunua hata charani mpya, hata ninunue chuma mpya. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.